Oguo nä kũringana na ndini ya Gĩkũrinũ na maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa maũndũ macio mothe nĩ mandĩkĩtwo nginya gũcokerithia maathani nginya Musa akĩrwo mathiĩ matume kanjũ ya gatani mekĩre iremba ona Joshua nĩ erirwo na macoke maume hau mathiĩ matumithie kĩbebero makĩhaicie mũtĩ igũrũ. Kĩbebero nĩ gĩtũ? Kĩbebero no bendera ici tondũ nĩwonaga kanitha-inĩ cia Kũrinũ niĩ ndihandaga bendera tondũ niĩ nderire Ngai ici njĩkĩrĩte haha nĩ ciahoirwo nĩ ciganĩte cirĩ cia kũhũra huho cia ngoma. Ũguo kĩbebero nĩ kĩrĩ ũthiaga kanitha-inĩ wa Kũrinũ ona warĩ Njomaria ũngĩthiĩ rĩ ndũĩ Njomaria nĩ Akũrinũ Jaruo no ithuĩ tũrĩ Akũrinũ Agĩkũyũ no niĩ njuga ndirĩ Mũkũrinũ no buataga dini ĩrĩa ndaumĩrĩire na ngira Ngai andeithie kwĩra andũ ma niĩ ndĩ tofauti kidogo na Akũrinũ. Bishop tukiambĩrĩria no ahutie ũhoro wĩgiĩ gonorrhea na nĩtũrĩga kuona hihi ngathĩti ĩgĩcabithia na makiuga na nganĩyo nĩ kiumia gĩkĩ gũgĩtuĩka mũrimũ ũyũ nĩ ũingĩhĩte mũno rĩ gũkũ makĩria kaunti ya Nairobi wĩ ta bishop rĩ na mũndũ hihi wĩna ũtaũku wa mĩrimũ rĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ rĩu niĩ ingiuga kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ rĩ na njĩrĩ andũ rĩ tũkĩrũga mwaka nĩ twamerire kwĩna ũndũ mwathani aria ona tũkĩragwo tũkĩinagĩrwo twĩragwo atĩ ai mwaka nĩ akupanuriwa gũtirĩ kupanuriwa nĩ ũrimũ ũcio raina nĩ ũrimũ enaguo tondu wariri tutingĩanjĩrĩria mwaka tupanuriwe kari maguru maragĩpanuria go ndũĩ niĩ ndirakĩmenya kũrĩa kũreka atĩa marume na matumia ũngĩrorera mũrimũ ũcio ũrĩte andũ mũndũ wa Ngai tondũ na kabica kau haha rĩ nĩ ũkũmakana nĩ ũkũigua thoni tondu angĩ nĩ andũ akũrũ na nĩ ũrerwo he gatũra ũrarĩire ndiũka nĩ gatũra nĩ handũ makoragwo athuri akũrũ atumia akũrũ ona angĩ nĩ tũrona angĩ mena itambaya nĩ akanitha ũkoria Ngai atĩ kari atĩa kũrathiĩ na mbere niĩ ndikũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ waganu witũ na maũndũ marĩa tũregete kũigua Ngai tũrareheirwo corona tũtiaiguire twambire tũkĩreherwo Ebola tũkĩreherwo corona mũkingo tũrareherwo corona tũkirakirĩte rĩ thirikari ĩrĩa yarĩ tene rĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ tũkĩiguaga nĩ kwerwo hero thĩ anga nĩ kwĩna cindano ĩroka ya mũkingo mwathani ndĩrakĩonire nĩ mwagĩa na ihinda rĩa kũhonia mũkingo o acio marehete mũkingo rĩ no acio matũcereire magatũrehera nyamũ ĩrĩkũ ũguo mũkingo rĩ ĩmatironire ndawa yaguo mwathani ndarĩ kĩriga nĩ arakĩrehire mũrimũ ũngĩ na rũu nĩ rũthanju rwa Ngai na andũ mamenye rũthanju rwake wa kerĩ njoke ngũrĩ ũndũ ũmwe kũratuĩka ndĩrahonwo ino ĩrerwo no yage kũhonwo ĩrerwo no yage kũhonwo kũringana na ngathĩti ũrĩa yekĩte atĩa nĩ yandĩkĩtwo no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũraigua ũrĩa marerwo ngwĩre ũndũ ũmwe ona twariema no korwo kũrĩ andũ maretherwo market na haha rĩ tondu andũ nĩ agima na andũ nĩ mathikagĩrĩria rĩ ndũgathondeke andũ tiaganu nĩ marerwo atĩrĩ marwarĩte nyamũ ĩyo kana marwarĩte mũrimũ ũcio nĩ kũrega kũhũthĩra condom heka newspaper ngũthomete atĩ nĩ mararega kũhũthĩra kinga ona wĩna kinga no ũkũrwara tondu warĩrĩ gũtirĩ kinga harũkagio ta afuroni tondu mũndũ ũcio akĩrwarĩte nginya gũkũnda kũringana na mbeca iria ciragĩtũmwo rĩ iyo ĩkĩragwo nginya nda kiu nĩ kĩndũ kĩa mbere mwambe mũmenye nĩ waganu mũrethera market mũkiuga atĩ tumia hiyo kitu anga hũthĩra kĩndũ kĩngĩ wa kerĩ twĩna ciana irarĩkirie thukuru ciana ici nĩ ciana cia airĩtu na nĩ ciana cina rugarĩ mũingĩ mũno njoto nyingĩ mũno rugarĩ mũingĩ mũno na aciari ao matirahota kũma control nĩkĩ nĩ roho wa thĩna na roho mũciari nĩ athire kĩbarũa ndanamenya kũrĩa mwana wake eka atĩa ndanamenya kũrĩa mwana wake atinda tũrĩ haha mũrimũ-inĩ mũndũ wa Ngai ngwenda tũthomere maandĩko me haha nĩgetha andũ mamenye atĩrĩ maandĩko maya rĩ tini ndandĩkĩte mĩaramio ũguo tu nĩ gũkũnyitĩra gaka akorwo nĩ gũthomeka nginya hau ambĩrĩrio hau tũrathoma ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma Arawi no maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7:13 mwena ũyũ 13 haha ĩno haha ĩno mwena ũyũ 13 haha mũico-inĩ ĩno no nĩyo maũndũ ma matukũ ma tene 2 wa kerĩ tũrathoma chapter 7 kuanjia mũhari wa 13 ugatĩrĩ na rĩrĩ ingĩhinga matu tathikĩrĩria ingĩhinga matu ũguo mũtikorie nĩkĩ gĩtũmĩte mbura yage kura nĩguo kwage mbura nĩgetha kwage mbura kana njathe ngigĩ irie kana njage before corona yũkĩte twambĩire gũtũmwo itono nĩgetha maathani na ũrathi wa Ngai ũhinge ũyũ nĩ ũrathi wa Ngai ũrahinga ti wa mũndũ ũrahinga ũguo we mwaganu thiĩ na mbere na kwagana nginya ũgĩe kĩronda mũkonyo no ririkane mũcara wĩho kana njathe ngigĩ irie irio cia bũrũri ũyũ ona kana ndehithie mũrimũ mũru thĩinĩ wa andũ akwa bas ndehithie ndarauga andũ a ndũrĩrĩ ndehithie mũrimũ mũru kũrĩ andũ akĩ gũtirĩ mũndũ wa ngoma Ngai atũrehithĩirie mũrimũ ũyũ mũru nĩkĩ tondũ nĩ twagĩte kũmũigua arehithĩtie mũrimũ mũru kũrĩ andũ ake nĩgetha magarũrũke na nĩgetha macenjie ũguo twaga gũcenjia mũrimũ ndũgũthira na Ngai aratwĩra atĩa mũrimũ ndirehithĩtie nĩ kũrĩ andũ a ngoma ndehithĩtie mũrimũ kũrĩ andũ akwa andũ acio akwa rĩ
o uthio otige andu acio akwa ri o acio metanagio na ritwa ria taigua tathikiriria mundu wa Ngai turerwo atia moigua ngiuga kanitha no aganite kana andu a Ngai ni maganite ri mundu ndakanagwe no ritu mandiko ma Ngai marauga atiriri o andu acio akwa ri ni maganite he andu herwa andu a ngoma he andu tothoma Biblia ngoma o andu acio akwa ni maganite uguo ti andu a ngoma maganite ni andu a Ngai maganite ahujia ashirika ni mwaganite mucenjie Ngai amuhe muoyo ona nyu mwithe ciana nja America na kuria kungi tubuni tondu na murimo ucio uma Kenya ndwikana urathi America na no kura kiumite magikenyihia mahoe ona marongorie uthio wakwa tabe otige magikenyihia mahoe na marongorie kiria tutari nakyo ni kwinyihia niki wakora bishop akiheana uhoro wakora TV ya kururia kana TV ya mururi wajia kurumanira hau tondu urenda kwirwo ma urenda kwirwo wagane ni ndigukwira wirire ngukwira he gatura ge kuria Mombasa getagwo Shauri Yako gatura kau ngihurirwo kuo uthie borithi uragio ahurirwo ku Shauri Yako muthigari agakwira atia nenda Shauri Yako uguo wirire wage kwirira Shauri Yako tio kiero kia henia no nginya wihugure ona gigitungu wihugure mwene ungiugita muigai wa Njoroge ndona mathiko tori othe ria henia ukariuma thutha tondu uguo niguo gukoretwo ni twaganite kururia andu ni maganite na ndimuri undu umwe tukuhunjia gwika ona ndeto cia miciri tukumwira tondu kwi mutumia urauma mucii agathie kumbwo atigite murume nyumba mandiko ma Ngai thiini ibuku ya Korintho wa mbere na hau ndikwenda tuthie thiini wa Korintho wa mbere 7 riroiga mutumia ndagirwo ni kuimana na ndakaneathire mwiri wake ona muthuri niki kiratuma urari urorete na rugito na uri ungi urorete muromo no kiuma hau ni uthire kumbwo mutikwaga kurwara mutagojeka na mutakufa na tutawazika magikana iga okay magi ona marongorie uthio wakwa igua na magaruruke matigane na mithiire yao ya waga turabatara ki kururia turabatara ki muoroto magikarongoria na majokerere na matige na mithiire yake ya waganu niki Ngai aramena mena mithiire ya waganu mandiko gutiri gaturumo kai kana gati gatakahinga mandiko-ini nimo maya marahinga na matirwarite nyamu yo rauma nginya igunyu ataviti marauga irarwara yani bica iria citũmĩtwo nĩ nyingĩ mũno no kwĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ ti mahũthũ yes koguo urenda kuga uyu ni undu wa uyu ni undu wi mandiko-ini na nduri hindi uriehera hindi iyo ni ngaigua ndi o kuu iguru na ni ngohanira mehia mao na onaguo bururi wao ndiuhonie ati hindi iyo ni ngaigua ndi o kuu iguru na ni ngohanira naguo bururi wao ndiuhonie kio kiratuma Kenya tuuma tugathio Kenya tuuma murimu tugathio bururi witu ni wihitie Ngai no ririkane bururi uyu nikio giturwa na nigiki nikio giturwa na maguru ma Ngai guku Jehova Ngai ni akuwi ithuĩ turi Israeli rendetwo ni Ngai oguo andu aya ri matiga utharia ri matiga guthie gwetha tundogo ri matiga guthie gwetha sponsor ri matiga gwetha guthie tucuga mami ri mandiko ma Ngai ni akumarekera na matikurwara ringi yes koguo ni mundu eite kamucemanio riu ti kanitha ona uyu hingurite etagwo bottom up ni wite kamucemanio ucokerere Ngai kiugo kia Ngai kiugaga atiriri na ni kiratwirire ira thiini wa Luka 11 atiri Ngai ni mukuhingurirwo ndamutigeire ihoya rimwe itheru ithe witu ri iguru ritwa ria kuria murwe maya mangituhoyaga ni matuhuhu Ngai ni ndakuhoya mutumia waki na Ngai ni aramenya kiria urenda kengwire twacokerera Ngai ni akuhonia bururi uyu ona uthamaki uria twinaguo twacokerera Ngai ni akuhonia bururi mundu wa Ngai andu ni makuite mundu wa Ngai ritu ni meitite mundu wa Ngai andu ni makuite na ni moraganite niki ni tondu wa kiugo giki muhunjia no maundu ni makoretwo magithii na mbere maingi muno na riu rindu koragio horo wa waganu rindu makoretwo magika ri no menya Kristo tukoretwo tugakoragwo tukiagana utuku haria he gatuma no muthenya ungi twi mathabahu-ini haria tukiriba shaika ndu athingu muno na hihi gucia marakara matinu makinyeire Ngai tareke ngwire mundu wa Ngai no ngihiria haria kwina nduma Ngai akui uiruhi-ini rwake niguo mandiko ma Ngai moigaga na riria nginya urehiria haria mwathani utuko akoragwo agikuona uria waciarirwo uguo no wihithe mundu no ndungihota kwihitha Ngai macio nimo mehia maria maratunina macio mehia nimo maninite bururi nimo maninite kanitha mukingo no ima twareherwo corona yoragire ndungata cigana twarire ma nyingi muno Ngai aregire kumatigia nige na tondu muhunjia ndirona niguretwo ngiona nginya mitandao-ini ashirika
mageretie kuhoerwo nginya angi makerwo makienjwo na guku thi nitha ati gutuike ni megukihona maundu maria maragerera angi makerwo ngamongo nyondo maundu macio ri iyo na angi mathia kanitha matari thurari na muhunjia wao akauga marorwo ni kiria ni metagwo ki marorwo ni andu aya Bousa kaide muri ondo umwe muona andu makiuma ha mundu akaingira ndege agathi Nigeria athie kwenjwo njuri muthuri wake inukage tene mucio heanago ni Ngai thiini wa thaburi yugaga guca itura rimenyereirwo ni Jehova arangiri mararaga mehugite oromana tiga nyumba yakirwo niwe Ngai amiaki marutaga wira wa tuhu andu aria Ngai endete ni amaheaga toro mandiko-ini mariku no andu aria Ngai atendete ta maheaga toro Bishop ukiria maundu maya mothe ri no ari horo hihi ucio wa andu kwagana makanitha andu kunyitwo ni mirimu ino yothe tuwika atia niguo gucokereria tarakaide muri ondu umwe ungithoma mandiko thiini wa ibuku ria ritagwo ibuku ria niguthomera ibuku ria riugite Ngai ni athuire umaraya ni athuire utharia anyita thiini wa Galatia 5:16 nuona kindu gitagwo utharia gutiri rihia Ngai athuire ta rihia rio turiko ndronire njamba imwe kundu tundu kurerwo ni githi inyitite mburi nginya mburi egakua mwanake ucio athi kuhorwo kaiga atiriri mutiagirwo ni kuhura niki mburi oyo ndorire na ritho ria tha ria wendo na ni ndona ndimiguthuke andu Ngai Adamu atorire na mburi githaka atorire na ng'ombe na ndari amitua mutumia heri mburu ngi muigai wa Njoroge inaga akaiga atiriri muthenya ng'ombe ni iria gwatuka ni muka wa king'ori niki giki what is this ati matiagirwo ni kumuhura ngande iratumire nginya onani nyambe etheke hanini ti tundu mburi ra murori na maitho ma wendo arona amicugurikire na mburi ecuritio ngingo ati aramiguira tha he asa arorire aramioni arona hana mutumia Adamu aheirwo na niwe mundurume aheirwo kindu gitagwo ng'ombe akiheo mburi na akiheo nyama ciothe cia githaka nyamu ciothe cia githaka nyamu ciothe cia githaka ciatuirwo ritwo ni mundurume na gutiri ona imwe akomire nayo niki giki gia turi arume itobe tucoke hari arume niki giki gia turi turi ha bishop ri no rende kumenya niki kiratuma andu mage o mundu thiini witagwo atiriri ona murimu urono uwathanithio ri itagwo tama arimu afisi wi gwaku na ni renda gutharia ni waigua kwi mundu auma kuria thi cia murimo na ni waigua ni oka na ni waigua athungu anga mahana matarie ni waguthuka kwi muthungu ukwaga kurwara murimu wa muthungu niki ukwaga kurwara murimu ucio niki turakua ni tama ya pesa ti kindu kingi ni tama ya bia uyu urakomire na mburi no tama ya pesa uyu urakomire na mburi ucio ni mundu wingiritwo ni roho wa saitani kana tuge roho wa devil worshiper tondu kiuria ni atiriri andu moka kumuhura ari aramataririe wega mutikahure tondu ni kundora indorire na wendo ndona ndimicugurike uguo ni hegukinya handu hange mundu andu maingirwo ni saitani ngoko ya kurora uguo na ni mbembere ndo kamiguthukira hau niho turorete iyo kamiguira tha ng'ombe ya kurora yania ugoka na thituru kamiguira tha asa watu wanafanya tabia mbaya sana na andu matirenda kuirwo ndakuria twakire mundu interview haha akomete na kimwana na ni bishop akoma na kimwana gitagwo Danieli ona nyamu ya YouTube ya Ngugi wa Karanja no ni atiriri mwana uyu ri ni mieri 6 na mukeku no ndaraumbura murume uri areka atia na niyo iti ati ndoi turaubika hiti muringitina na gaturia tokwa gukuo niki ko nginya atumia hunjia makiwe eri akio muhunjia wake maundu maria kaga akio muhunjia wake ni ngi akio muhunjia wake ni akoma na hiki no ndangiaria urenda kuuma ni maundu mahanikaga nginya micini ni nginya micini nginya kanitha-ini atakire undu mugeni mundu wa Ngai koguru atumia pastor magitua ahunjia magitua ni kwaria magitua kwaria ndamurira atiriri atumia ahunjia magitua kwaria ri kura mungiura naria kero ni gucokia ko no kura ungiura ni mageragira mauritu maingi muno no ni hekigo kimwe nderire Ngai na ni njiraga Ngai nginyagio muthiu ngigakinya ni gwika maundu macio reke ndigane na utungata kende utigethie ngagane ngue nacio hia no ndikehiria nyumba-ini ya Ngai na ha niho turanagwo na honokia ingi na acirika ingi ha niho turanagwo na hunjia ingi niki ni kumerania wihia wako ndigega atia taru ndironia interview ingi mundu wa Ngai ni njoni umionete ya mundu muhunjia fulani arauga athindikitwo ni masturbation nena mutumia niki kirite arume na ndi jukarugano kau no konete gekitwo no murata witu niki agite riu agikoni muhunjia tindikitwo ni masturbation ri mushirika na riu niwe turaki expect agituhoere tugucoka turore nako toto deliverance kuma ku mwathani Jesu wa Nazareth niwe ndiraugire kwanja ndiraugire oke niwe ndiraugire na ndauga oke tumuhoere masturbation ithire uyu ni roho riko uyu ni roho wa saitani roho ria wandikitwo thini ibuku ria gucokerithia maathani 27 ati mundurume ndakana komena mundurume mwenzake tondu mugwatanikiru roho cio wanjagia kahora ugoka ugakoma na muiretu umete kuraihu ena roho ria wa umaraya
roho wa lesbian, roho wa gukomwo nake na thutha, wakoma nake we muhunjia, roho uyu gakuingira riu kanjia kwiririria rume kana kanjia kwiririria masturbation. Wakeri masturbation ni rareho ni kindu gitagwo media sana tondu rakora mutumia ekirite nguo ndithi na waku ndakoragwo hana uguo, waku akoragwo hana imwe ta mwaka o hindi ndamenyekaga agithie na agiuka. Riu athi warora riri rikiritwo ha hena githaku, wona ni kinene merirĩria makaingira mwiri. Tariu ucio ngimuria ri masturbation iri kori horo wa matundu akiugire erwo mari masturbation yagika ri he kiria akoragwo nete no thimu iriku no thimu ici social media ya rogaru tutigane na thimu aca ndinigwo tutigane na thimu. Mundu ni amenya ati rikorirwo ati twagega kumuinira mahiga ni makaina. Thimu ihuthagira ki ihuthagira ihiga na nikio igwa ndera mundu mwaganu uthi na mbere kwagana nginya ugie kironda muko ndungitiga mutumia waku hau nena kira kindu coke thiuge ke masturbation bafu athi gwithamba. Ucio ni mundu rabatara ndarire balance na no tumutume gwa Kenya kwanza ambia thia huru makofi maingi muno no rutumona kire gutugo tutigitwo ni atumia tigotigwo mwanake kana uri utigitwo ni mutumia aratigwo ni mutumia ni gukorwo ni maingirie ndawa-ini cia kurevia bangi na njohi makaremwo ni kuruta na makaremwo ni kuhingia watho wa Ngai. Kiugo kia Ngai kiugaga mundu rume ahikania agirwo ni kuhingia watho wa uriri 100%. Ni mandiko thiini ibuku ria Korinitho no hau ri tukiragia na anake ni marauga maita maingi ni either depression hena kuigwa we desperate. Depression yukagira ku hihi ni wakorwo no watigwo ni muhiki. Depression ri goja depression yukagira ku riu hau na ndungijira depression yukagira ku na watigwo ni muhiki yukagira ati disappointment. We mwenyewe ri no agirirwo ni gwethera mutumia no agirirwo ni gwethera mutumia we muthuri tondu we niwe provider ikamona karia karakomaga getera gwetherwo ni mutumia ukwa ko disappointwo niki ona nie ndi mutumia ngindehera rimudi kwa ko disappoint agikondi akonia nda irio na ya mwiriri na nguo ri he muthenya njiriga kumwira haha andu a Ngai tondu muri arume na mundu rathikiriria hare nyambe njikia atumia mbere mundu rume ni agirirwo ni kumenya size ya mutumia ya thura riri arutaga o hwaini na size ya bura iria mohoraga te hamwe ni agirirwo ni kumenya size ya mutumia nguo iria kagira to nginya mutumia athia akegurire nguo togukohora togukohora ati wakora thura ri ukaruta atari kirona maregete kuhikania no gucomura uguo umenye nginya size iri ya thura ri yes andu a Ngai guku ni kuranyitana ke kunyitana no nginya madwandikira comment section no nginya kana hihi we ni uwe size ya kunyitana no nginya kunyitane tondu arume matirenda kwiruma no nyita ona we mutumia no agirwo ni kumenya size ya muthuri go ya boxer na nguo iria kagira tondu toni ngukugurira ingi gordi na mbia kunengete tuvia to mutumia ni igagira cia keri thiu gure muthuri kirato tiga kuga muthuri ni agucambithia kogo ti uru muthuri kugurira mutumia ti uru nie kwanja thiaga nduka ngamigucio ngoria mwendia ino ni size yake akanjira na bura ni gutie kindu itaguraga na ndi muhunjia ndathi iguru no cio ti thina tondu hindi ya warutirwo rubaru no kigia nyama oyeragwo ni nyama ya nyama ciaku icukagira kungwire undu umwe na ndimuteithia haha undu mwandu matoi riria wathi wakomania na muiritu kana we mwanake wakomania na muiritu na mwakoma uguo mutari na protection icio irero ciikirwo uhana uri utinitie thakame kiarana yaku spam icio itaga hau cikorwo ci thakame ni haria Ngai aciragaruria cigitania mwarimu wako wa kindu gitagwo Bible school uguo niguo anjirire na wanyita na nie ngitikia uguo niki amwatuka kindu kiriku kimwe na kiria rona muhiki ahika haha ndaraiganira ahika haha ndaraiganira niki ni mari kindu gitagwo soul ties niki ni gukomania kuma komanirie soul ties no ge soul ties no ginya maci break ya soul ties yani tariu cio aragire soul ties na mburi riu angirekererio ni thigari soul ties yake na mburi angi akuburikia guturanyitaga mburi Bishop tucoke thutha ni wega waria muno wauga we nuthia ukagura nie ni nguraga hakwa na ingikarehe mutumia wakwa media-ini na nunuaga na ndirenda kumenya andu mamenye ni ndi mutumia na ciana igiri tondu andu maturite moidire mutumia muthaka muno na ndimurehaga media-ini so ni ndimaguragira ona ciana ciakwa no nyita tondu haria tukinyite ri ni wirute maguru maume ngonia utungatire andu nigetha umuthi ingikora gwaku kuhitanitio ri ni ngota gucokeria muthuri uria ndimwire nie njikaga ona nduike kionereria kia maundu macio ndiraria yeah. Wow. We murori akoruria TV na murori TV guko no kurathi na mbere gukinyitanaga ndiko kuria ko ndi nda kuria mbere tafadhali guko kinyitanira na ithui witikire gu subscribe tondu ti hindi turanjiriria no tuthite na mbere o wega na kirira giki tutigotigithiria as long as ni tungaiditwo ni mandiko ri no tuguthi na mbere gukurehera kirira giki na nigetha tutuike guteithania koguo mutunganjire wauga andu macokerere Ngai andu merire matige kwihitha na nguri undu ungi andu merire na matige kwihitha na thuri macoke micii heri bo tuinaga inyua athuri mucokerere ciana na inyua ciana mucokerere maithe na thuri macoke micii thaice thakira thuri marora reke ngwire hau nie ndi na thuri tatatu mangorete haha muthuri ekereirwo nguo paper bag na kuga ni ndathie na aumite gwake na thuri ri ngwire undu umwe ri ni magire mundurume
ni sauti ndimwire uria macangia kagatia arume ni magire thauti aingagira gwake muriu wake njoke ngure mundu mwe wa Ngai mwi haha nyu ni njue mutiri kirathi-ini kiu Ngai ni amuteithitie kwi mundu rume wikaraga na boxer wiki ngima na niye ngoda gukwira undu umwe na ti mundu ndiracambia niye hega cira ndathire kama my brother Lil mutumia akenjira mundu ikaraga na boxer wiki ngima ndarutaga okaga agethamba akamicuria rucini akamicokia agacoka agekira kinyatha iguru na agekira mubuto na niki ti mbeca atari ni ruo rwa kugura boxer he handu ndaigire nginya radio-ini horio thurari cia rume cire makugurika niki no nginya wikire maundu mere interest gwaku no nginya gukorwo kwina irio hunia mutumia ndaya irio no muhunie kindu gitagwo nguo nanyita muturi muini wa rwimbo itagwo Ndaro augire muthuri ngatha ni amenyagira mutumia wake akamuhumba wega gatunguha gathakara twi hamwe no nginya uthakarie mutumia waku nake mutumia rago mutumia kirimo atharagia mucie na moko make uguo ni hatuke ngutherie mundu itagwo kururia ndathie ndekira nguo rucini njira ndi smart mutungatiri thio hunjie gatani wakwa njiraga sadi ngioka kanitha muthi no amenya muthi ndikire mutumia waku muthi ndi mucirika ngamwira ni sawa oka kanitha ni mucirika twacoka hwaini akanja muthi no ahunjia wega no he handu tanaria ki ngamwira sadi ni ngarekebisha riu twarikia hau ni gwithamba aruge irio akorwo ni toro nie ndio mundu ta andu aria angi ini wira uthie na mbere iyo akiri Ngai ingi ndirainamirira ini ha royajia ini iyo akiri oruta yakwa riu mchungaji no wega no ugo guo no nguria atiriri o tugicoka o hau hathuri gukora marikara na boxer wiki ngima ni wera atumia athuri tugurire atumia nginya tuthurare twa thei niguo ngirwo atiriri hindi imwe ni muthuri ungiona mukaguo ndarekira wega ri na oria thia gura ndiragukenia ri noguo noe mbeca uthie umugurire nguo iria ukwenda ekire niguo nguo iria ukwenda ekire nigetha umuonie nguo iria uriendaga ekire itara guconorithia we wita mutumia ri ukwaga kunyita ciringi igana rimwe niki ugurire mutumia waku muthuri waku mundu ucio tundu ucio ngwaritie horo wake ri no amenya no igwa ni mundu ndiramenya na ndathiite cira gwake kwao kiria ekaga thiini wake ni athuri aria matigaga mekira nginya mutundwara ndukario kana maguta matigwo mekirwo arama ahano gura ni kimona kinini muno ni ngati kana ni tukunia ya riu ri muthuri ri ndareha mutumia wagia ciringi cia kuigana rimwe ri nie ningenaga ni tondu nie ndaheana na wakwa ni angiona ni ndathirirwo ri ona ingi munengera ngiri ndimure thio gure cukari no gure macani no gure muturi ni athiaga gatigia 200 akangurira uguo haha ri hokanaga na kuiguithania na mutumia ti ngui mutumia ti mburi ona muthuri ti ngui tondu andu aingi ni mareta athuri ngui ungita muthuri ngui agutura kogaga nyumba na ni mokaga na nyamu yo agukoga so kiria wagirirwo ni gwika gia ina wendo toria Ngai ugite ni atia ni gikeno kinene atia andu anyumba no anyumba mo maiguithanirie so nie ningenaga ona korwo ti andu othe mamwendire nie ningenaga ni tondu wa utugi uria ndugaga naguo eni Bishop eketwali horo ni urari horo muno wa dressing code na horo wa boxer no dressing code na andu tuli ha dressing code ri eketwigire hari mbeu njithi hanini muno mwena wa iritu ni turona muno aya marekira nguo nguhi aya marekira nguo hiki turakiuga nguo open hena nyamu maria maandika guku nyamu igwitwo tattoo thiini wa ibuku ria kuguuririo ri ungithoma wega kana maundu maria mathomaga ri unajua uri urecia airetu maraga kihiko niki maraga kihiko na ni tondu muiritu uyu athire agicora tattoo ya nyoka na akimikira mutharaba uri ungi agithia agicora tattoo ya ritwa ria mundu ucio na guku thutha kana angi maracora mahona magacara indo ingi matekumenya niki tattoo ni demonic the spiritually demonic ti spiritually kiroho no ni demonic uguo mundu ucio rekira tattoo ri na aingeo ti ahiku no gatwiria aingeo matire na thuri no ria we uhikite tattoo icio macorete okay heanaga for example na niina gwakwa mutumia wakwa nie ngemuhiki ndamutungataga ni ari na tattoo ya riguoko yacoretwo mugue na ngoro igiri no nie ngimutungata itoe ni ngamuhikia ndamuria finally ni ukarigia na kiria na murimo wa ngoro na finally ararigirie naguo 3 good years no thaici Ngai arekire kana ramuhonirie uguo ndu amaracora tattoo ri nginya airitu amaracora tattoo guku ri ingi ciracora nginya sehemu nyeti ingi iracora na guku thutha ndina mundu ucio ona thibitari umuri angithi ndangihe mundu thakame tondu already nyamu yo ithakame-ini na tattoo ni demonic na ndonire muthenya ungi makirwo ni irathario kwiragwo ta Mombasa kuingia ni rahisi kutoka ni ngumu na ndronire mundu uracitharia na mbeca nyingi muno uguo ri tattoo ri ti kindu kiega thini wa mandiko na kikorwo tumena chance tungiathoma mandiko me thini wa kuguuririo ni maritie mundu ndakanekire mathini wa mwiri wake atire Bishop no atira ati mutumia waku ukimumenya utamuhikitie ari na tattoo
Na rĩu tatu ĩyo nĩ amirutire? Tatu ĩyo nĩ arutire, na tatu ĩyo kĩrĩa ekire nĩ ekirwo deliverance na akĩrutĩrwo igongona, na tatu ĩyo kwanja aheire nĩ thuburia, kũhĩa nĩ thuburia gĩkothi kĩu gĩothe gĩgĩkatia gĩkiuma. No nĩ ũmĩonaga kwa umbari, no nĩ ndamwĩrĩte before ndĩmũhikĩtie nĩ ũkagĩa thĩna wa ngoro tondũ mũguĩ watonyeire ngoro-inĩ thĩ, ũguo nĩguo wathire. Ndekene ena thĩna ũcio. Thaici sawa, thaici sai amepona. Koguo tatu rĩ, niki gĩtũmaga andũ makona interest ya gũcora tatu? Tondũ andũ maugaga nĩ ũthaka. Ti ũthaka, kĩrĩa Ngai akũhete rĩ. Ta rĩu rĩ nĩ wonaga airĩtu maneneha. Mũirĩtu akaigua nganda aiguire thende ndĩmĩte thende tondũ na ũgĩkũyũ ti ũrathoni nĩ ĩragucia kaneneha. Ndũigane na kau aheirwo na korwo nĩ kanyunguruci ndũiganwo nĩko. Ona korwo nĩ inene ndũiganwo nĩkĩo. Nyondo ũrathiĩ kũgucia yake na mũthuri gwenda nyũmba. Andũ acio reke ndĩmwĩre na ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, andũ acio gũtirĩ hĩndĩ mekũhika. Hakuna ndoa na ndĩmwĩre kuma airĩtu a 25 26 nginya 35 airĩtu acio nĩ athaka mũno kũrũria tondũ ndũngĩaga ũmũcemanĩti nake lakini hawana ndoa. Figa nĩ 80, figa nĩ ĩrĩa mũndũ rũmendete ena kĩrĩa gĩothe ena kĩo, no mũndũ ũcio hana ndoa. No ũngĩmũrora thĩinĩ wake ena tatu acorete na ingĩ ao nĩ matuĩkaga prostitutes. Cia ciraigĩrĩrwo kĩ na haha kĩhingũrwo ũrĩa Ngai akũmbire, Ngai akwĩrĩte ũrĩa akũmbire, Ngai akũmbire ũyũ mũhiano wake. To ta ũnjĩrie niĩ ndĩ mũndũ rũme rĩu thiĩ ngethe thende ĩngĩ na gũkũ thutha ya gwĩka atĩa. Bishop, no rakigwo nginya athuri nao nĩ maragĩthiĩ gũkĩongerera kĩrĩa uzito ũcio nĩ ũrimũ no kumbavu no ũcio nĩ wana no ũcio nĩ ũcenji. Ũthiĩ ũkarutĩre ndagĩtarĩ kĩega gĩa kuongerera. Ngai agĩkomba gĩkarumo nĩ akombete nĩkĩ? Ona kũnja nginya maranyua ndawa nĩguo Viagra nĩ roho wa mũthũngũ mareheirwo no katuĩria mũno. Mũndũ nĩ athimaga itua mũndũ wa Ngai ũtanatũ itua. He andũ aya ũhoro spiritual mandaũke. Mũndũ nĩ athimaga itua rĩake. Nĩ tũriga kũigua mũthuri kũrĩa haha Nyĩrĩ. Ekuma Nyĩrĩ agoka kũndũ gwĩtagwo makutano. Oka makutano akameria gatawa karegeta Viagra. No mũtumia ũrĩa monanaga nake rĩ nĩ umaga haraihu hani. Ũguo mũthuri akinya harĩa rĩ ndathimire matua make. Ameririe gata nigetha akorwo ari fresh, nigetha akorwo kĩrĩa, nigetha akorwo betirie kĩte atĩa. No nake mũtumia rĩ nĩ arĩte mũtumia ũyũ ũkanjũkĩra na caba. Rĩu mũtumia agĩcererwo nĩ kũruga cabaci. Mũtumia mĩũkĩre-inĩ yake rĩ nĩ wega gũthimaga itua rĩa maũndũ marĩa ũreka. Na mũndũ wa Ngai ũngĩ agũthima itua nĩ ũgathira. Mũtumia mĩũkĩre-inĩ yake rĩ mũthuri ũrĩa akĩmeria gatawa rĩ ndathimire itua rĩake. Akinyira gĩkora mũruruma ũrĩa gwetereire gĩthukĩ kĩrũgamĩte atĩa. Gĩthukĩ kĩrũgamĩte ũguo. Ndarĩ ũndũ angĩekire no mũrango ahingire na kĩoro. Nĩ wega gũthimaga matua. Ona tatu ici magitengerera wonage mundu arathi gucorwo tatu guku ciero na gacoka agekira mini skirt kuria merio ni marithiaga itina itheri hatari kindu mehumbirite nakio ti Ngai iyo ni demonic macio ni mandiko ni methaini wa Isaia ndumathomio riu ndurehe microphone ngunyitere akiroraga mandiko ri thoma Isaia 20 verse 4 akirora mandiko ri ya maracora tatu ndrendo thome mandiko maya Bishop ngurugamio hani Kwado maracora Biblia. Iyo ti Biblia, iyo ni Korani. Magacora ritwa rĩa mwana, magacora ritwa rĩa mwendwa. Mwana oĩkaine ũkĩmũciara akiuma nda ya nyina ritwa rĩake. Mandĩko ma Ngai mauga thĩinĩ wa Jeremia 1 verse 5. Ndakwĩ ũtanauma nda ya nyũkwa na nĩ ndakwĩ nĩ ũkarathĩra andũ ũhoro ũrĩa mwega. Reke ngwĩre, either nĩ ũciare mwana wandĩkwo ritwa rĩake, ũcio ti Ngai, ũcio nĩ ũthaka waku. No anyita, no ũcio nĩ demonic. That is affirmation. Ndauga Isaia 20 verse 4. Bishop wagwa kunyitane. Yeke kunyitane. Oneno ni tauraga wega tondu Biblia ici cia gikoni ikoragwo irutarutitwo. Muthamaki wa Isaia Awasuri, no Asuri. Wa Syria. Syria ni haha rugongo. Kego hubureria mandiko. Macio maku ndigũthoma ni thanyita microphone ĩno. Maya ma ũrĩa ndigũthoma. Isaia we ha mũndũ wa Ngai. Ndũkena Isaia ndagaga mũno. Isaia rĩtia. Isaia ndĩrenda rĩrĩ mũndũ wa Ngai. Nĩgetha andũ mamenye ndiandĩka mandĩko makwa rĩ. Nona ĩno nĩ 20 verse 3 verse 4. Verse 4 iha. Thoma mandĩko maya verse 4. Rehe ngũnyitĩra nyamũ ĩno verse 4. Tathoma. Ũguo noguo mũthamaki wa Asuri akagwata andũ a Misiri mĩgwate ona andũ a Kushi arĩa makarindũrwo moime bũrũri wao arĩa anyinyi tabiotige nĩ tũrindũrĩtwo nĩ mũthamaki ũratũnyita mĩgwate nĩ tũrindũrĩtwo nĩ ũthamaki ũrĩa wĩkuo tũkauma bũrũri-inĩ witũ tũkauma itũũra-inĩ ritũ tũkaingĩra ũthũngũ-inĩ tũkaingĩra mĩtugo-inĩ ya andũ a Nigeria tũkaingĩra mĩtugo-inĩ ya pornography tũkaingĩra mĩtugo-inĩ ĩngĩ Ngai atarenda no anyita
na ucio ni muthamaki uratunyita migwa guku iguru ni kuri athamaki aingi muno guku nona riera-ini riri no igwa muthamaki wetagwo Danieli ahoire thiko 21 ihoya rinyiteirio migwate uguo niguo andu maumite bururi-ini wothe thie na mbere ona andu a Kushi aria makarindurwo moime bururi wao mathie ku aria anyinyi na aria akuru na aria akuru magathiaga ki mathie njaga me maguru matheri matari kindu mahumbirite itina na kio tini nyandekete itina na kio o matari kindu mahumbirite itina na kio anini na aria akuru umuthi uyu ri urakora muiretu ena nguo ni ndaihu no kaerago kama miruta ndari thurua ri urakora mundu rume aturite mindira akoha njuiri agacoka akohera kimubuto na guku kienda Kenya nikio kironeka gigathie kiharukite nginya na aria akuru ndungikura na mwari kana ukura na nyina kana ukura na ithe no makuranie na ithuri hatari kindu mahumbirite gitacokera hau nigetha andu bamenye itina na kio na matari kindu mehumbirite itina na kio uguo niguo Misiri gugaconorithio nao andu ni makamaka na maconoke mathahirio kirigirerio kiao kia uria mehokete Kushi bas ni uguo bururi witu katakombe tumere ni Isaia 20 verse 4 bururi witu wa Kenya ri bururi witu wa Kenya ri ndirenda utoke kiroho bururi witu wa Kenya ni tuconorithitio tuconorithitio niki aria nini na aria akuru magathiaga ari mehumbirite kindu nakio mutumia kana muiretu ni araingira nyumba kwao nyina ena miniskati mundu gwitwo mutumia ni araingira mbere muiretu ni araingira mbere ena miniskati tofauti ya thoguo guguciara we muiretu tofauti ya thoguo guguciara ungimuonia stage ino ni bypass iyo ngene akomenya niro isabu uguo tofauti yake nake guguciara ni tondu withe uguo wira ucio ngengerwo ni akuruta na nikio raigwo muthuri ni atigirwo thoko ukaigwa inoro hwa-ini jetagwo George wa Weru mundu rume omwe kuhithukira mwari riria nyina guthiete thoko niki tondu nyina amwiraga tararanji kuria gitunguhite tararanji kuria anenehete ithi akaingirwo ni meciria mariku ngwiciria ni toiguire kaundu kangi he muiretu oire ithe magithie kiria magithie kundu gwitagwo Mombasa Kenya na agicoka na akingata nyina ona ngano ngite cia ciari matunyite atumia matunyite ari ao athuri ao na ngimakoraga na magakomania nao ga proper na oho na horo wa riri muthuri gutiga mwari wa miaka 20 gwake agathi gukoma na mwari wene wa miaka 20 koguo sonota mwari maya ni maundu mothe maya ni maundu maya meha Biblia-ini no nyita taru ndo igwa hau ni ukukararite na no igwa mandiko makurehe wega muno anini na ariako umuthi kindu mehumbirite itina na kio itina no ru no mya bururi witu hari kunyite mutungatiri riu ri bururi witu ni muconorithie kati muconorithie angikorwo murimu uyu ingirite Kenya ri tuticonorithitio na murimu ucio uraragwo ni mogo mutina ngui ni werwaraga murimu ucio tha ici wina mundu ngui one ngerorire haria ni kuragwo yoragagwo munyamu ucio ndirarire na ndagitari umuira aranjiria murimu ucio wa gicununu urwaragwo ni ngui ndagitari wa ng'ombe na mburi ni mathia gucithondeka yare makohona ikoragwo wathie kwi mundu niki tondu Ngai ni atuconorithitie arafu tucoka tuthiko na mwero ni kiama muraiga kiama atiriri kiama ni kuguru kagurukite tauka turi aconorithie ndironire ngande mwe kiruta wira tini meriga gukoma na nyina akamwira utakoma nawe nigetha ndugethe kairi tukange na nja twarora ku mundu wa Ngai tugucoka tukirorera ku mundu turorete ku ni haria twirwo ni mandiko mungikanjigua na munjokerere ni ngahonia bururi wanyu thiini wa ibuku ria Maki 13 riugaga ungikona kiria githahu kiarugama haria hatheru muhoi Ngai arugame umuthi andu aria maroka nginya kwaya kanitha-ini urona mukwaya ukite na kaminiskati nena kawa munyinyi kange gakoragwo ainamirira akihotha nita kiria nita thabia getha muhaka hari uri na inamirira mbere ya kigongona pastor angikorwo uma na thuti wa mwiriri aingirwo ni roho cio ri na ungioroka kuinamira nita nyondo arahotha bura ciothe ciguku thi icio irongererwo na nio maramacabu haria mbere akinainaga uguo riu pastor noguo akamwira kwina kindu nginya pastor arugama nyumba-ini he muini wari bwirega kuina na kingenia muno te pastor arugama nyumba-ini ya Ngai ageria kuina akaremwo akera andu kwina kindu kiega nyumba-ini ya Ngai aria marahura keyboard ni ta ngoma ikiurira mwaki Bishop ndukuona tari generation iracenjia nikio andu marenda guthie kigo kia Ngai kigo atiriri ngakinyiricia na waganu wa maithe mao thiini wa thama twendi mathani mariko mituthomagiirwo kuma ruciaro rwa mbere rwa keri
rwa gatatu ona rakwana no ne ngaigura ngiri na ngiri tha andu aria manyendete na makaigua mathani makwa kuri andu maraiguirwo tha kuri andu makinyirio maganu ma maithe mao na mandira ciao na maganu mao ungiona umaraya no akurema ri mundu wa Ngai ri na one umaraya ni uguzindire ri ngora ndi muthinjiri katurute igongona turume roho wa umaraya tondu kiu ni kirumi wiinuke ungiona turite we single mother kana single mom ri na kwanyu ni kwari single mother ri nduke turuta igongona Ngai akuhe muthuri mutungatiri ndirenda hutie hau tondu ndirenda atiriri muthenya ungi tugucaria tuke twariririe uhoro wa generational curses tondu haha hana andu aingi muno mangienda gukorwo magithondeka ihiko ciao no matiramenya he maundu makoretwo mamohete kuri athuri mangienda kuhikania no matiramenya he maundu makorwo mamohete ndigwenda tuhutie hau muthenya wa umuthi ningwenda tuge muthenya ucio nigetha riri mwiroreri ugikorwo ukigera maundu maritu haria kana maundu o wanjiriria kaundu gatikiraga handu gathie gakinya handu gagakwama amenye he kirumi ki mbere yake nigetha korwo kimateithia riri gutaukwo muno maundu maya no ria mangiohora ni rucio gikorwo wi hau na maundu ta macio ni tugukwira channel ino witikire go subscribe na kuhutia notification bell tondu tuguka muthenya ungi haha na Bishop na Bishop Kiama akwakiriria na kwa guteithia atiri ungihota gutaukwo atia o wanjiriria ka biashara gakaga interest kana wanjiriria mwana na mundu hihi akomania nawe akaga interest na Jeff horo wa ni ahutie kinyo horo wa umaraya hihi horo wa umaraya andu acio mena kanya thini wa muci wa matuini oho kuri andu maingirire riri roho wa umaraya taru ni rufino ni atwikire atiriri kuri ri tumatuire mamio agodoe kuri uri arutaga wira wake ni gutega athuri ene no igua oho kuri na atumia me micie mararira ni undu marariritio ni tuyu tunini muno tondu ru muthuri ni atwikire atiriri ndari kindu inukaga nakio kana ndari handu amuonaga na gitio ona majukumu make morire ndamuhutubiagira tondu wa riri ni haniri ni kairitu kanina kuja umere atiriri hihi maithori matumia aya ri makoma hana ati oho ni gucoka tucarie muthenya ungi tuke twariririe riri atumia ndigwa ni mahurirwo haro nene muno akioneka agithera uguo kana akiariria muthuri wene ni atunya na muthuri maundu macio mothe ni ngwenda tugateithia muno atumia ndigwa tondu me mandiko-ini riu muthenya wa umuthi ri ngwenda tuikare o haha riri mangikana njigua na majokerere ni ngahonia bururi wao na no igwa Jehova uria iga ni ngaconorithia itura ria kwao mundu wa Ngai reke ngwire kwi mundu ingiraga ona umite murimo ni maroka na mahaihuir na itinarira ino ukaigua orio atiriri njangiri iri yari ni acoka niki tondu riri ngwire undu umwe mundu uyu oka endithi kakuo kario kana kori ka miniskati kena mukato igana ki na mukato ucio wana thutha ungikona handu hena ruri umenye he thibitari wa mbere ugaga police call me wana thutha ukauga na haha hena thibita ugo thibitari umenye no kuoneka na kurwaria yes niyo na ni ndĩrerire andũ kanitha-inĩ gũkũ gũthi kwenda mũndũ ona akororoka huduma ũkenda miniskati ũka na woka nayo macuka meha ukoya cuka ugekira atu wa mbere urauga ati wa mbere urauga police call me wa kere wana hathura kura hena thibitari na hau uguo mundu ucio ni abatarite thibitari yes riu gunyitanire guku andu Ngai riu mutungatarire turete kurikia no riu tutanarikia ri hari handu kuhutitie hariri handu haria ha ahujia tondu ngwira atiriri mutungatiri atiriri ngwira tugikorwo ni acirikangi inbox makanjira atiriri rugano rumwe kana Bishop Kiama ni rwega muno no riu twathi kurira kanitha-ini ri twikithitio maundu kanitha-ini icio ringi tukagurithio nginya ihato tugurithitio takataka nyingi cio ni ngoma kenjuge icio ni ngoma ta iria ingi no na nie guku ngwira kanitha-ini nie ngwiciria huthagira guoko guku kuhoya na kurathima mundu wanyita na nie ngibatara maguta kana batare handu harahuthika maguta nie ni njui igongona ria ndurume uria thinjaga ndurume tari kaugu na ndurume tari hakure ngathie ngatwarira muthinjiri Ngai mukuru agathinjira akandathima ngamunengera gicunji akamithinja ngagathimirwo maguta ngamutigira nyama nie ngainuka na igongona riake igongona riako ni ria ndurume kunginya handu harabatania ki maguta no ni atiriri andu aya marendi ihato ri kihato ni mwigiti hataga thina kihato kihataga giko na gutiri hindi ungihata thina na kihato airetu yorona ri mundu wa Ngai ri kuri wanetio thurari kanitha-ini ni ati ya muthuri wake nigetha mendane agetio cigoka ikohanio cikero kunyina kigongona-ini thiku 7 ugiuka kugira box iyo kana wanda wi iyo ri ndiuka ni cia cokire wanda wi ndatigire cia thira ri ugiuka kugira ri ukiinuka gwaku ri muthuri waku aragwita ngite na agakuhura bara nditu muno no kaigatwo niki tondu uguo tiguo Ngai endaga ona harura njirire eriga kwirwo ko kanitha-ini
tondu mwana wake nĩakoretwo akĩrora muno akĩrwo muthuriguo nĩatharĩtie nĩakoretwo agĩtharia muno koguo thiĩ ũcitaimane na box yake amĩruta atamĩhũrĩte ũmĩoe ũthambie mwana nayo mwana ũcio nĩakũhona ũcio nĩ ũgũrũki ũrathambia mwana na gĩko athambĩtie mwana na box ya mũrũme ĩtarĩ hũre nginya handũ hawa atiriri muthuri ũyũ nĩathithinire na mandĩko ma Ngai marauga atiriri thĩinĩ wa gũcokerithia mathani 27 gũikũrũka kaderauga atiriri mwana ndakanone njaga yake ona nginya mũndũ wa Ngai ngũrĩ ũndũ ũmwe nginya kuoya boxer ya thoguo gwĩ mũndũ mũgima atĩ kana wĩ mũtumia ũthambie mwana nayo mũthuri ũrĩa nĩathire handũ arũgama ĩkũrũgama nĩ ũkũnyita kũrũgama nĩ kuga atĩa mũthuri ũrĩa no ũtukũ tondũ mandĩko ma Ngai mũga thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Lawi 15 kũrĩ mũndũ ũrotaga hinya wake ũkoima no korwo raumire hau na ndanahũra boxer we nawe wĩ mũgũrũki no wathi woya boxer no wanjia gũthambia mwana na gĩko kĩa ithe kũu nĩ kũkaci mwana na nĩ kũruma mwana ũthiĩ kĩndũ ta kĩu ũcio mũhunjia ũramũria ũguo nĩacokere rĩngĩ anyita na harĩ ũngĩ njĩrĩga kũmwĩra na nĩ handũ augaga mũtungati amwĩrie arabatara igongona na mũkore gwake festry rĩu mũtungati oka kũhoya anjirie gũthio na tondũ mũtumia ũyũ mũthuri orĩte mĩeri 3 rĩ oririe Ngai mũtumia ũyũ rĩ ndarĩ na nyota wa mwĩrĩ nĩguo Ngai akĩrĩkia kuga ũguo Ngai wanjĩra hutie nyondo na nĩma nĩ njaga mwathani wanyita na nĩ ũhoro warĩ kuo nĩma nĩ njaga Ngai wanjĩra ndũkũrakara akiuga ndakĩrĩkia ndũkũrakara arĩ thurarĩ-inĩ mwathani wanjĩra indo ici nĩ njaga mũthuri wake ũguo nĩ ũtũrĩke naguo bas ndĩmũrutĩre wĩra nĩguo Ngai ndũkũrakara aca mũtumia ũcio agariũrirwo igariũra atarĩ ona na arehetwo nĩ mũtumia mũratawe na mũtumia nĩ agariũra gũkũ tũkwaga kũrwara nĩkĩ mũndũ wa Ngai hakinũ gakĩmwĩra no arutĩrwo magongona ndanamwĩra mũtumia kwa Jona arakarire mũno thutha mũtheri tondũ mũtumia endaga pastor etiembe nake pastor akĩona haha gĩthaku nĩ kĩagĩramo rĩu agĩthiĩ gũthioma kiuga nyondo ici nĩ njamũro nĩguo Ngai mũtheri wa njĩra nĩcinyite auga ndĩmĩrute ruta ũiga ndĩmatindĩke maguta kĩaka mũthĩgi maguta tindĩka maguta ũhoro ũgĩthira ũyũ kũmenya rĩ makĩhĩtania nginya na mũhu ũguo andũ nĩ ngwenda kũmatara andũ nĩ maragerera moritũ-inĩ maingĩ moritũ kũrĩa pastor niĩ ona mũcirika ũrĩa ndungataga angĩkorwo wĩ gũkũ ũngĩgoka ngwĩre mĩtugo ta ĩyo uma no thi wethe media ũnyanĩrĩre nĩkĩ gĩatũma ngwĩre ũguo mũndũ wa Ngai niĩ nĩ njĩraga gũkorwo nĩ ndanda haha ndanda mwega mũno ndikũmũgweta rĩtwa a very mũndũ warũgamire na huduma ĩno mũno tũkĩmĩaka no akĩnjĩra ena mĩaka ena twana tũtatũ he mũkũrinũ akorire na ndikwenda kũmũgweta rĩtwa amũkora akĩmũra mwathani anjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ raumire kwa mũthuri rĩ gũtheria gũtheranagia mũrũ wa nyina na mũndũ nĩ watheragia mũndũ no thaa ici watho ũcio nĩ twehereire tondũ ingĩgũkora gwakwa nĩ ũkuohwo kana wathaka ũigue mũtwe wĩ thĩ ona ndĩ mũkũrinũ agĩthiĩ agĩkorwo akĩmwĩra mwathani auga ũgoka mũthenya mũna ngũthe na ũgoka wĩkĩrĩte gakuo fulani tumia anjĩrie gũtherio nĩ atheririo no kũringana na ũrĩa anũrirwo mbara nditũ mũno ngĩkĩmwĩra Ngai nĩ akũrekera na tũkĩruta igongona na Ngai akĩmuohera na ũhoro ũgĩthira gwĩcia mũtumia ũcio thaa ici nĩarenderea wega tondũ guokaga mũndũrũme agathiĩ so no nĩ tũgacihutia mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nĩ atĩrĩrĩ andũ mũgĩthi kanitha mwĩmenyererei mũtungatĩri nĩ mũndũ na nĩ arĩ hakiri ta cia mũndũ ũguo ngĩthi wĩkĩrĩte wana na nderĩga kuona ũguo rĩ no tinie niĩ ndauga ta hakwa tinie niĩ ndĩ mũru tondũ niĩ ona ũngĩũka kanitha-inĩ wĩkĩrĩte ũrĩa ũkwenda ona tondũ ũigue gĩtwo bottom up niĩ nĩ ndĩ macuka gũkũ niĩ nĩ ana gacuka na niĩ hakwa harĩa njikaraga distant ya harĩa njikaraga acirika maikaraga kũu na kuma na kũu thutha niĩ nĩ distance yakwa ũguo na magĩũka kũhotha wekere hapo mimi na ũthiĩte na ũngĩũka na nguo njũru nĩ njĩraga andũ niĩ ona makwa mũtumia ndarĩ ekĩra miniskirt wakwa niĩ nĩ ngoraga nguo iria ndĩrenda ndaihu na ti cia mabiriri decently ĩrĩa arenda ciana gũkũ igũrũ rĩ no niĩ ngoraga kĩrĩa ndĩrenda ekĩre kĩndũ kĩrahumbĩra nyondo icio nĩ indo ciakwa ti cia mũndũ ũngĩ na tũtingĩgana na mũndũ no hurũkire aigue nĩ mũnini na mwĩrĩ wĩna rugarĩ aigue nĩ ekũhika nĩ mwĩtĩkĩrie na wakwa niĩ nĩ ngũrĩte nĩ njĩraga andũ wakwa niĩ ona ndĩ mwanake mũnini ũguo nĩ ndĩmũgũrĩte I thank God January nĩ ndĩrahũria mĩaka 40 ndĩ mũthuri na nĩ ngũranĩte na ndĩ na twana tũrĩ kahĩ na kairĩtu na nĩ njĩraga andũ street rĩ nginya kairĩtu kau gakwa kanini njĩraga nyina ũrĩa wĩkagĩra ũgekere guo tondũ reke ngwĩre nĩ egũka kanitha ũhunjie ũhoro wa ciana ũrĩa cirekĩra iwe mũcirika uga atĩrĩrĩ ciaku kaĩ ciĩkagĩra atĩa na kũrĩa cirika angĩ nao ndĩmere haha mũndũ auma kanitha Sunday nĩ mũhonoku kana nguo ndaihu Sunday no ainũka ekĩraga kĩmũbuto kĩronania mwĩrĩ wake wĩcorete harĩa thiĩrĩ na wonia mũndũrũme vi
erorere uguo stage iyo engi akwende ni ukumenya haria mukurikaniri nake na ndukanoke gutwira ni uranyitirwo kia hinya kana ni uratharirie no nginya tuturie uratharirie niki auma bypass niyo stage engi ni kihunguro na ni ukaigwa ni hwaini muhunjia umwe ari hunjageria njera kuhithukira mushirika na ti kuhithukirwo twarie ma mundu wa Ngai Bishop gucia tukirikia muthi ni ukurikira njira mwanya Rendo ukorwo kihoera andu. Nikuhoera andu aya na ndimere ona hindi wengiri tukahuti horo wa rume menjera maikitio njira gutaririria mehitie. Rekei tucokia ngatho. Before hoete muhunjia. Abo mahe namba yaku. Namba yako ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415. Gwiraga wenda kumenya namba yo kani yakwa itikira kurora na M-Pesa irutaga ritwa Naftali Gacaja baba niwe itagwo Gacaja na niba huria thimu ni guoya na ni tukuhoya nawe na ndukamake na macio mangi tukahutia ni mo deeply muno kei tucokie ngatho ngumurikana mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twatana iguru kuri we twite kono Ngai na roho na Jesu mukuri witu muthamaki Ngai wale mari muoyo ni twaguthaitha ni tondu wa bururi witu wa Kenya ona ni tondu wa murimu uyu ukite murimu wa mumituko mwathani ugite thiini wa ibuku ria Thaburi 119 muthamaki gutire mugu wa guthiririka muthenya ugatukinyira na gutire mugu wa bara muthamaki ugatukinyira uri ohithitwo hitho-ini waku uri iguru ni watuite we ihonokero na gutire hindi murimu wa mumituko ukamunyita baba na media no muthamaki Israeli baba oguo turi hana ndungata ici ciaku ndukanareke inyitwo ni murimu mwathani ona uria mwathani uri ungi uratuoya producer ona agituma na muthamaki mworoto na kururia baba othio marathime Jesu no matungatire naguo hinya waku no hoti waku Ngai uthereme na icio ndeto icio twaria mundu uria gucigwa acigwe na matumeri tondu uraugire wa kuigwa ni aigwe na wa kurega ikare riu mwathani witu ni tugutigana mirira tutigane ngoro program yo twamaiga guoko-ini gwaku ithereme na kinyire andu othe na andu aria othe mahinyiririo ni magongona ciana cio iranyua bangi muthuri muthamaki uremetwo ni kugura nginya boxer mwathani muhe tondu Ngai no heanaga ona irato Ngai matirekira ona angi atumia marathie ndithi Ngai nio maranyarira ciana citu mwathani tekira kumarikana na kumaiguira tha ona atumia angi maratanuka nginya miguka angi mararia mira na angi makanyua bangi ona arumia angi marathie gwika masturbation ndikwenda kwao ni roho ria wa makorire mwathani awa muthingu Jehova wewe Ngai mutura muoyo ikuruka na ikurukie tha ciaku ohonie bururi witu warikia iko ngumu na gocini ciaku na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho muthiru twona twetikia amen ndakiria hau ni nguthioma ni ndaigua raini ni yoka reke nginyia hau ahota kurigwo no gututagurira sawa Murori wa Kururia TV na Murori TV tukunyitio gani na tucokerie ngatho makiria ni ndogutika gukinyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi na tukuria aikoni litera kuria mbere guko kinyitanira na ithuĩ tafadhali channel ici citu na Kururia ni citu nie nawe mwiroreri witu ni ndu ciwitikire gu subscribe na oho ngiko wi hau no ndo guko kinyitanira na ithuĩ tafadhali namba citu cia thimu cirio hau screen-ini tuhurire thimu twaririe twire maundu mari guko kenda tuko tugirora na mutungatiri haha na oho ugiko wina rugano rwaku tuhurire thimu tuikare thi nigetha nawe tutuike wa guthikiriria na tutuike wa kwariria andu aitu a Gikuyu ni undu cio nginya muthenya ungi on behalf of Kururia TV agetwo Jojo wa Kamau na ningetwo Gwa Muthoni manyere muno makanyita Jefasi kuma kwa Murori TV ni undu cio shalom shalom shalom